You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Mwathani agocwo Jesu akumio ni Pastor Gladys Gitonga mutandao-ini witu wa Pacific Waves rucini rumuthi ndina ngatho ni Ngai tondu wa kuhonokia na kuhe kahinda kangi ndikuaga undu uyu tari kawaida nimenyaga ni mugambo Ngai anyongagirira nigetha hote gukinyira thi yothe nigetha hote gukinyira mundu wothe uri haraihu na ngacokeria Ngai ngatho muno ni tondu ni tha ciake. Karibu sana muthikiriria wakwa wa Pacific Waves o hari uri thiini wa thi yothe bururi witu wa Kenya bururi wa America ndeke twaranirie kiugo kimwe igiri na nigetha tuhote kugoca Ngai witu. Muthenya wa muthi ndirari uhoro wa witikio murumu mundu wina witikio murumu Mwathani agocwo na nigetha uri utari agie na hinya na menya ati ni kuri mari mbere itu na ni marumirie witikio na Ngai akimekira maundu manene we mutaranirie nao na Ngai hamwe nawe nigetha ahote gugwikira witikio cio murumu wike maundu manene thiini wa Jesu. Mwathani agocwo ituhoe na nigetha tuthie na mbere na itu. Mwathani Ngai mwene hinya wothe muthamaki wa thi na iguru kigongona kia matu-ini ndagutia ndakwambararia ndakunenehia amukira ugoci Ngai ni tondu wa tha ciaku ni wendo waku tu wika Jehova utukinyaniirie muthenya wa umuthi. Baba twahoya gugwitikia na gukwenda makiria na kumenya ati turi ciana ciaku ngwataniro itu nawe rume kuruma na nigetha Ngai witu ukenagio ni ithue thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya kianjiriria gitagati ona gwatakirikiriro gia cuino Ngai witu uturathime ureke roho waku mutheru arute wira nduike o chombo ahuthire uria ukwenda kwaraniria na ciana ciaku. Amukira ugoci amukira gitio thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Muthikiriria wakwa Pastor Gladys aragia uhoro wa witikio. Mwathani agocwo ni tondu riria ndanyitire uhoro wa gwitikia niguo ndonire Mwathani agitwarana na nie ikinya gwa ikinya na tiate ndiaturite kanitha-ini. Mwathani agocwo na tiate ndiarutitwo no ni kwari na hinya ndarigagwo ni atia but when you take the faith ikinya ria witikio niguo wanjagia gutwarana na Ngai. Ithuĩ twĩ ciana cia Ngai ruciaro rwa Ibrahimu ni tondu wa witikio. Mwathani agocwo na nikio rucini rwa umuthi ndoka kusindiria ndoka gukindira witikio thiini wa mundu wothe witikitie Ngai. Ona uria utetikitie ni angithikiriria ni agirwo ni kumenya ni agire ni kuiga mwihoko wake na witikio wake hari Jesu Kristo. Mwathani agocwo ndenda gukuthomera mandiko maria ndina morucini rwa umuthi na nigetha hote gukwira nigetha hote gukuonia nigetha hote kuona uria ndireuga. Mwathani agocwo ati witikio ni kindu kia magegania tondu maundu maria mothe ukoragwo ugeretie na makarema besa ndu ukageria ukaremwo hindi iria waingiria witikio na kuingiria witikio ni kuga ati we ni wehera ni watigira Ngai nake Ngai agathie guthimbitisha ati ni umwitikitie akareka maundu maria uroiga mekike. Mwathani agocwo ni hari na mutumia umwe haha na ni uhoro uwi wi Biblia-ini uria wauraga matuko 12 kana miaka 12. Mwathani agocwo reke tuthome nigetha tuthi na mbere. Haleluya. Thie na nie thiini wa ibuku Biblia-ini yaku oingire ibuku-ini ria Luka 8 na nituguthoma kuma haria 43 na ngwiciria ingianjia 41 niho hega muno nigetha uigue kuma hau kuma 40 kai tuthome. Na riri Jesu acokire kirindi gikimukungwira nigukorwo andu othe ni mamwetereire. Na riri gugigiuka mundu wetagwo Jairo
uria wari munene wa thunagogi nake akigũithia magũrũ-inĩ ma Jesu akimuthaitha athie gwake muciĩ nĩ ũndũ arĩ na mwarĩ wa mũmwe wahingĩtie ta mĩaka 12 nake nĩa kirie gũkua nake Jesu agĩthiĩ andũ nĩ mamũhatĩkaga. Okay, na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 waninĩte indo ciake ciothe akĩenda athondekwo nĩ athondekani na ndahotire kũhonio nĩo ona ũmwe agĩũka na thutha wake akĩhutia ciohe cia ndigi cia nguo yake na kahinda o kau riurĩro rĩu rĩa thakame yake rĩgĩtuma nake Jesu akĩũria atĩrĩrĩ no wahutia nao othe makana Petro na arĩa marĩ nake makĩmwĩra atĩrĩrĩ mũnene witũ kaĩ kĩrĩndĩ gĩtegũkũhatĩka na gĩgakũhihinya nowe Jesu akiuga atĩrĩ aca nĩ harĩ mũndũ ũmwe wahutia nĩ gũkorwo nĩ ndaigua nyumĩtwo nĩ hinya nake mũtumia ũcio ona atĩ ndangĩhithĩka agĩũka akĩinainaga akĩgũithia thĩ o hau mbere yake akiumbũra andũ othe marĩho ũndũ ũrĩa watũma amũhutie ona ũrĩa ahonirio kahinda o kau nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ mwarĩ ũyũ gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone thiĩ na ũhoro. Mwathani agocwo. Thank you baba nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Mwathani agocwo. Pastor Gladys araria ũhoro wa gwĩtĩkia gũtarĩ na nganja na nĩkĩo ndakũrehera ũhoro wa mũtumia ũyũ woiraga Jesu arĩ thabarĩ-inĩ gũthiĩ kwa Jairo. Jairo arĩ mũnene wa thunagogi niwe wathiĩte agetha Jesu nĩgetha athiĩ gwake tondũ mũirĩtu wake ta mĩaka 12 nĩ akirie gũkua hihi nĩ ndwari kana nĩguo teba o ũrĩa kwarĩ nĩ akirie gũkua rĩu agĩthiĩ gũcaria Jesu nake mũtumia ũyũ wĩtĩkio wake nĩambaga akona ndangĩgĩa na bario na ndangĩtĩkĩrĩka na gũtirĩ mũndũ wĩ hau ũngĩtĩkĩra akuhĩrĩrie Jesu akĩgera njĩra ya wĩtĩkio akĩhĩtũkia wĩtĩkio wa Jairo akĩigua niĩ ona Jesu we mwenyewe korwo mũtumia ũcio nĩ oragio ndeciragia atĩ hihi Jesu nĩ ekuga nĩ aigua ũndũ. Mwathani agocwo nĩ tondũ we nĩ atuĩte biũ atĩ nĩ ninĩte indo ciakwa maandĩko matwĩra nĩ ninĩte indo ciake akiuga athondekwo nĩ athondekani na nginya igathira. Mwathani agocwo no atĩrĩrĩ agĩtĩkia indo nĩ thiru na maũndũ nĩ mahĩtũku no Jesu ndahutia garment yake Jesu nĩ ngũhona. Mwathani agocwo hau nĩho Pastor Gladys arĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrabatarana kana nĩ gũtindĩkwo ũratindĩkwo wĩtĩkio-inĩ kana we nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrika thĩinĩ wa wĩtĩkio kana we nĩ wĩtĩkĩrĩte kũigua no kamenya the meaning of the faith nĩ kuga atĩa. Mwathani agocwo niĩ ta Pastor Gladys ingĩkũrutĩra ũira wa wĩtĩkio nĩ njiguaga biũ korwo no ngaĩrwo wĩtĩkio tondũ wĩtĩkio nĩ ũkũmba indo iria ingĩ ndĩrenda wĩtĩkio nĩguo njiguaga nĩguo hinya harĩ niĩ nĩ kaba njihũrĩrĩrwo nĩ wĩtĩkio tondũ wĩtĩkio gũtũma ngae maũndũ marĩa itangĩkagaya ũgũtũma kwĩkĩke maũndũ marĩa matangĩgekĩka. Mwathani agocwo mũtumia ũyũ woiraga akĩigua Jesu na akĩmenya rĩu ũmũthĩ nĩ ngũ risk tondũ nĩ kũ risk
kuhatikana na kuhitukira gatagati kandu na kumenya gwikatia nigetha ndigirire nindahutia nguo ya Jesu. Mwathani agocwo na akioherera witikio wake oguo ati riria ndihutia nguo ya Jesu ni no kuhona ndirihona. Mathina maya mothe nduraga ngeragira riria ndirihutia nguo ya Jesu, gicuri kia nguo ya Jesu no kuhona ndirihona. Mwathani agocwo ndukagukwira atiriri we ohonokete, ndukagukwira atiriri we otahonokete. Maundu maya ni real. The faith is real. Ni undu uriho ndukone tari undu utariho tondu ndona ndanaigua andu makiagio witikio ni kuga atia. Mwathani agocwo hindi iria Jesu Kristo akuire na agikira uguo akiuga ati aria makajitikia ni makahonoka. Witikio na ugie na faith, ugie na witikio murumu. Mwathani agocwo no tue matua kuhane atia kana kuhane atia. Mutumia ucio ninete indo ciake agithie kwi madagitari nigetha athondekwo ahone na ndahonire. Mwathani agocwo agikigwa kufa kupona. Bwana asifiwe. Ni kuthie auria marinjika no ni tondu ni ndiraigua witikio uri thiine wakwa ndakinyira Jesu nie ni ndahona. Mwathani agocwo rucini rwo muthe ndenda ukwira atiriri wakinyira Jesu ni wahona, ni wagia na security ya kuigana, ni wegira kiria wendaga. Wetikia Jesu, wanyita Jesu, warumia Jesu, wetikia Jesu, ni wigira na kiria wethaga. Mwathani agocwo wanarimitwo ni andu wanerundo gukira haha mwandu mana gutesa. Wenyitira Jesu no weherie nganja no rumie Jesu wega. Jesu ni security enough. Niwe uri kweheragiria, niwe uri guthondekagira njira, niwe uri gutemagira njira, niwe uri twaranaga nawe kuria we utangihota, agakuoya kindayaya na agagukinyaniria haria hagereire. Mwathani agocwo mutumia uyu uri andu ni njui ni mamuthuire, ngimaugaga ni aranunga, angimaugaga ndangihota, angimutiri mundu ngiendirie mukuhiririe. No atiriri through faith akiitikia. Mwathani agocwo akimenya Jesu, agitambura Jesu, akimenya uyu okite ni undu wakwa muna ndahutia nguo yake ona itamwariirie ni nguhona. Mwathani agocwo ndariria mundu wi handu ureciria nduiguikaga uturaga hoyaga urauga Ngai ndakuiguaga uturaga uriraga ni mathina uturaga uriraga ni murimu uturaga uriraga ni maundu. Mwathani agocwo ndirenda gukwira atiriri ajia ngoro-ini yaku thiini wiigue no menye wi mutaranirie na ria Jesu akwireire. Oya witikio kinyuki ikinyagwo ikinya. Jesu ni akwendete wewe mwana hamwe nake. Mwathani agocwo na Ngai ni egukwehereria kiria kirakuriria. Mwathani agocwo atiriri andu aya ni eri Jesu na mutumia uyu. Hindi iria Jesu ahutirio mutumia aditamainete ati ndahutia Jesu ni nguhona. Mwathani agocwo riria hutirie nguo ya Jesu ohonio kiuma kwi Jesu ogithie kwi mutumia na hau akihona. Mwathani agocwo nake Jesu akiigua ni kuri na mundu wahutia na hinya wakwa woima. Mwathani agocwo muru na mwari wa ithe witu rucine rwa umuthi ndirenda hutie Jesu o haria uri umenye atiriri nie ndahutia Jesu maundu ni megutanaudi ni mekugaruruka ni kuri na undu mweru gwikika thiini wa muturire waku thiini wa family yaku thiini wa huduma yaku tondu ndungihutia Jesu agotige oguo. Mwathani agocwo ona kana wiragwo ndwagireire ringi uthia kanitha ukaigwo haria thutha tondu nduroneka tori na kindu tigana na andu hutia Jesu thie maruine haraniria na Jesu habararia witikio waku na riria urigia pamoja na Ngai gwataniro yaku na Ngai. Oguo mutumia ucio akire akiigwo teithio wakwa ni weherete kuri andu teithio wakwa tigarite he Jesu na riu ni ikinya guoya kana ni ngukua kana ni ngutura no ni ngwika oguo hutie nguo ya Jesu. Mwathani agocwo nake mutumia o hau akihona. Maandiko marauga atiriri
Mũhari wa 44 agĩũka na thutha wake akĩhutia ciohe cia ndigi cia nguo yake, na kahinda o kau riũrĩro rĩu rĩa thakame yake rĩgĩtuma. Mwathani agocwo. Ciohe cia nguo ya Jesu, Mwathani agocwo. Agĩtua matua katagati kando ndikana ore wathi ugacemania mucemanio wa muthamaki no uri arithagio no uri arieragwo. Jesu athiurukagirio ni arutwo ake makimuriererera. Mwathani agocwo. Na kirindi kiingi Biblia yatwira atiriri nakio kirindi gikimu kũngũĩra. Koguo kwarĩ na ũingĩ wa andũ, kwarĩ na mũng'ang'ano, kwarĩ na kũng'ang'ana nĩgetha mũtumia ũyũ akinyĩrĩre nguo ya Jesu. Nĩ kwarĩ na kũng'ang'ana kũnene, no nĩ ang'ang'anire nginya agĩkinyĩrĩra nake akĩhona. Mwathani agocwo. Na agĩkĩandĩkwo nĩgetha tũthomage mũtumia wahanaga. Hihi we ũkinyĩte ha? Nĩ maũndũ magũkinyĩtie ha? Ũnyararĩtwo nginya ha? Urĩte nginya ha? Ũthũkĩirio rĩtwa nginya ha? Wĩanangĩte nginya ha? Nĩ ũraigua to ngĩũkĩra ũhutie Jesu na nĩgetha atanaũndũ maũndũ maku mothe maikare ũrĩa Ngai endaga. Mwathani agocwo. Jesu nĩ akwendete, nĩkĩo arakuire mũtharaba-inĩ. Na wona warĩkia kumenyana wega na Jesu, maũndũ maku mothe no gũcenjia megũcenjia. Koguo rĩ gũtiramakanio tũire ha? Jesu arariũkirie Lazaro anungĩte aninĩte thikũ ya kana, na ũhoro ũcio ũrandĩkwo tũthomage. Koguo na angĩkorwo maũndũ maku makinyĩte kũnunga, maninĩte thikũ cigana, reke ngwĩre matukũ 100. Jesu arĩ na hinya na ũhoti, arabatarania we gwĩtĩkia. Rĩ andũ aingĩ metĩkĩtie kũigĩrĩrwo moko na ti ũru nĩ wega. Andũ aingĩ metĩkĩtie gũthiĩ kũhoerwo, no nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ arauga ndarĩ ũndũ atageretie. Akanina indo ciake ciothe, kũnina indo ciake nginya mathaa make, agĩcaria ũteithio wake ũngiuma kũ, no ndawonire. No rĩrĩa arehire kwĩ Jesu, ũhoro ũcio ũgĩtuĩka ũhoro mwega na wa magegania. Ndoka ũmũthĩ andũ a Ngai, ndoka ũmũthĩ ciana cia Ngai kũmwĩra atĩrĩrĩ twetĩkĩra gwĩtĩkia Ngai gũtarĩ na nganja. Gatagatĩ gaku na Ngai weherie maũndũ. Maũndũ nĩ maingĩ mokaga kũhĩngwo na kũhĩngana, no nĩ atĩrĩrĩ eheria maũndũ macio mothe. Rekanĩra ũrĩa we ũkwenda kũrekerwo, ĩka wega ũrĩa we ũkwenda gwĩkwo. No rĩrĩ ngwatanĩro yanyu na Jesu ndĩkeherio nĩ kĩndũ, ndĩkeherio nĩ kwaga kana kũgĩa, ndĩkeherio nĩ arata. Gũtikagĩe kĩndũ gatagatĩ gaku na Ngai, na hau no mũjica waku ũrĩ wona ũrĩa ũgũtũra ũganaga. Nĩ kũrĩ na gũthiĩ. Na Pastor Gladys atũrĩtio nĩ wĩtĩkio. Pastor Gladys endete mahoya. Pastor Gladys arakire kĩrĩma kĩa mahoya kũhĩtũkĩra hinya na ũhoti wa Jesu Kristo. Tondũ niĩ ndĩ mũndũ ndingĩhota, tondũ nĩ ndarĩkirie kũguũkĩrwo atĩ rĩrĩa andũ makamenya o mũndũ agĩage na ihinda rĩmwe kwa rĩmwe he Ngai kana ngwatanĩro yaku na Ngai pamoja, ũkagĩaga na kahinda gaku ga gũthiĩ gũcaria Ngai. Mwathani agocwo. Ũkaeraga Ngai nĩ ngwenda Mwathani kwaranĩria nawe, nĩ ngwenda tũtwarane nawe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrĩhe Ngai riboti cia maũndũ marĩa mothe ũrenda na maũndũ marĩa mothe makũgiaga. Na tondũ Ngai nĩ amoĩ, no nĩ etereire ũgĩe na kanya, ũgĩe na kahinda. Nĩ mũthamaki wa thamaki, ũmũhe nabathi agũcuhurĩkĩre, nĩ agũgũcuhurĩkĩra. Mwathani agocwo. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩ rũcinĩ rũrũ we ũthikĩrĩirie atĩ Ngai nĩ akwendete na wendo wa magegania, na wendo ũyũ Ngai akwendete naguo rĩ ndũkae kũreka ũrĩre thĩ, ndũkareke gwĩtĩkĩra ũnyarirĩkage, ndũgetĩkĩre gũthĩnĩkaga o ũguo ota mwana ũtarĩ na nyina, mwana ũtarĩ na ithe. Tondũ Ngai nĩ baba witũ na nĩ akenaga rĩrĩa arona ithuĩ ciana ciake tũgĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani agocwo. Kwahotekeka ndũhotaga, kwahotekekaga nĩ ũremagwo, no ngwenda gũkwĩra atĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ
gwito nĩ kĩroko na hwaĩ-inĩ wa kũrĩa mũciĩ Kenya. Mwathani agocwo atĩ arĩa mendete Ngai na arĩa mehokete Ngai na arĩa metĩkĩtie Ngai, Ngai nĩ atwaranaga nao ona angĩkorwo nĩ ũgakorwo gereire kũ. Daudi akiuga ona ingĩkagera mũkuru wĩndu mũta ya gĩkuũ ndigetigĩra tondũ nĩ njũĩ twĩ nawe. Wĩtĩkio kiwango hizo atĩ ona waikio irima rĩa mĩrũthi ta Danieli nĩ ũramenya wega we wĩna Ngai na Ngai ũcio nĩ egũtumia mĩrũthi tũnua na tuĩke arata aku ũrĩa ekire Danieli. Mwathani agocwo. Koguo ndoka kwaria ũhoro wa wĩtĩkio na ũcio nĩguo njiguaga ũndongoretie tondũ harĩa mekuma rĩrĩa ndagĩire na wĩtĩkio noguo kwagĩire na makinya hatua magũthiĩ kĩwango kĩngĩ na ngĩmenya atĩ thũ ciakwa itirĩ na hinya ona itimakagia na itinyinainagia tondũ itirĩ na hinya. Kĩrĩa ciĩkaga nĩ kũnyiweka moto nĩgetha ngahota gũthiathia na nĩgetha makona Ngai wakwa kĩwango kĩngĩ na ngakorwo na ihinda rĩega na Ngai. Mwathani agocwo. Neyangera meciria maku Jehova, netĩkie Jehova ũtarĩ na nganja na wona wamwĩtĩkia maundu manene mũtũrĩre-inĩ waku nĩ marĩkĩkaga. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa ndaheagwo ũhoro wa gwaka Prayer Mountain niĩ ndonaga aca Mwathani ti niĩ. Haleluya. Atumia tugaga twĩ ngingo rĩu ndonaga Mwathani rĩ nĩkĩ kĩgiragia ahe mũthuri wakwa ndeto iria aheaga. Kwĩ Ngai akũthura nĩ agũthura na aroraga akona ũrĩa ũgwĩka na ndabataraga indo ciaku, abataraga we wĩtĩkĩre na nĩgetha akũhe idea na nĩgetha agwĩtĩkĩrie akũhũthĩre agũtue store akũnengera indo ciake irute wĩra. Mwathani agocwo. Koguo no gũtuĩka ndatuĩkire chombo nĩgetha hote gwĩka ũguo no hote gwakĩra andũ kũrĩa ũtarĩ we nĩgetha macaragie Ngai. We wĩ Mũrang'a Kenya harĩa ũrĩ ũraga gũthiĩ gũcaria Ngai tondũ hatirĩ handũ ũmenye nĩ kũrĩ na handũ Ngai aigĩte nĩgetha ũcarie Ngai. Mwathani agocwo. Na ithuĩ no tũrahoya tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩgetha twĩkĩrwo maũndũ marĩa anatwĩrĩra. Mwathani agocwo. Aroraga akona hindu kinyĩtie wĩtĩkio harĩa arenda nĩgetha gwĩkĩre ũndũ ũcio ũrenda. Ambararie wĩtĩkio, thiĩ na mbere na kwenda Ngai, thiĩ na mbere na kũgwatanĩra na Ngai, thiĩ na mbere na kũregana na ũru, thiĩ na mbere na gũtigana na kũrĩra Saitani nake nĩ egũkũrĩra. Mwathani agocwo. Ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũritũ mũno ũrona ta Ngai aremetwo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio aremetwo nĩ gwĩtĩkĩria Ngai? Mwathani agocwo. Ndĩrenda twĩtĩkĩrie Ngai mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũndũ ũrĩa ũraigua nĩ ũkũritũhĩire biũ Ngai witũ nĩ egũgwĩkĩra. Andũ angĩ maritũhagĩrwo nĩ maũndũ ndanakorwo ndĩmũritũhĩre nĩ mathirĩ nginya ngaigua no niĩ Mwathani rĩu ndakĩria haha Mwathani ndiũĩ gũgũthiĩ atĩa nake Ngai akanjĩra ndĩ nawe. Mwathani agocwo. Agagũtetera agakũrũgamĩrĩra. No matikuga atĩ magerio matirĩũkaga, magerio no marĩũkaga no ũrĩcemanagia namo, magerio no marĩũkaga ũkagĩta kũrũgama tondũ Ngai nĩ akũĩ. Mwathani agocwo. Ndũkanakĩre mĩhaka ũthiĩ na mwena ũcio ũngĩ, rũgama wega, ndũkanacarie ũtonga waku kũrĩa gũtagĩrĩire, caria kũrĩ Jesu Kristo nake nĩ arĩ kũrathimaga. Mũhari wa 48 ukauga atĩrĩ nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ mwarĩ ũyũ gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone, thiĩ na ũhoro. Mwathani agocwo. Gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gũgũtũma ume harĩa ũrĩ. Gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gũgũtũma wĩgĩre kĩrĩa ũrenda. Gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gũgũtũma Mwathani arie oige ũyũ nĩ mwarĩ wakwa nyendete mũno na rĩu nĩ gũthiĩ ũguo arenda. Mwathani agocwo. Nake Ngai akwerekece. Korwo ũtũraga wĩ mũrwaru Ngai akũhonie. Akorwo tũraga huduma ĩremete Ngai amĩambararie tondũ nĩ Ngai aheire Ibrahimu wĩtĩkio na akĩmũhe mwana etereire na arĩkia kũmũhe mwana etereire akĩreke mwana akũre na rĩrĩa mwana agimarire akĩenda kũgeria Ibrahimu one kana wĩtĩkio ũrĩ ho na akĩmwĩra ndĩrenda ũndutĩre igongona rĩa mwana waku. Mwathani agocwo. Ibrahimu nĩ abariwĩte Ngai gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ. Ngwatanĩro yake na Ngai ndĩngĩeheririo nĩ kĩndũ. Koguo akĩoya mwana wa
wake akĩigua nĩngũmũrutĩra akorwo nĩ Ngai ũraheire na nĩwe wamwenda nĩngũmũrutĩra igongona. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana korwo nĩwe kana waigua ũngĩtua ũcio ti Ngai ũraria. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana korwo nĩwe ũngĩka atĩa. Ibrahimu ithe wa wĩtĩkio akĩoya mwana agĩthiĩ nake nĩgetha amũrute igongona. Mwathani agocwo. No Ngai arora wĩtĩkio wa Ibrahimu akĩmwĩra Ibrahimu menya wĩke mũrũguo ũru ndũrũme ĩkĩhinga-inĩ. Mwathani agocwo. Ndũrũme ciaku nĩ cigana ciĩkĩhinga-inĩ wĩigĩirwo nĩ Mwathani na akwĩra mũthiĩre ũkaigua ndũngĩhota akwĩra mũrutĩre akaigua ndũngĩhota. Rũgama wega ũrutĩre Ngai. Rũgama wega Ngai hamwe nawe na nĩagwetereire nigetha wĩke ũrĩa arenda. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rũrũ rwega niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agwĩkĩte wega na nĩ njũĩ wega kiugo kĩu nĩ gĩgũgũtwara handũ. Nĩ ũkũhota kũrũgama, nĩ ũkũhota kũhunjia Jesũ, nĩ ũkũhota kwaria wega wa Jesũ na nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere na Jesũ ta ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo mũtumia ũcio wauraga ndetigĩrire kana nĩ ekũragwo kana egwĩkwo atĩa anyitwo nĩ acio rĩ atanakinyĩra Jesũ ndamakire no naguo wĩtĩkio wake ũkĩmũkinyia harĩa hagĩrĩire. Mwathani agocwo. Koguo Ngai wa muoyo wa mũrathime, Ngai wa muoyo amwĩke wega, Ngai wa muoyo atũranie na inyuĩ. Niĩ ndĩtagwo Pastor Gladys na ngoragwo gũkũ mwena wa US na kũndũ gwĩtagwo Washington Seattle na nĩ nyendete Jesũ na nĩ twagĩire kĩrĩko na Ngai atĩ ona ingĩgathiĩ kũ ndigatiga kũruta wĩra wake, ndigatiga kũhunjia Ngai, ngĩkĩyoera wĩtĩkio mũrũmu wa gũtwarana na Ngai. Ndimakaga nĩ arata kana nĩ makũndiga kana nĩ tũgũtwarana nao, makaga nĩ atĩrĩrĩ wendi wa Ngai nĩ ũrekĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa nawe ngwenda gũkũmĩrĩria atĩ ũngĩkona arata magĩkũruta wendi-inĩ wa Ngai mweherere no ndũkamũmene ũmwende no ũrũgame na kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku tondũ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku kĩu nĩkĩo ũkarũgama nakĩo mũciĩ wa matu-inĩ. Wahotekeka arata aku matirĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo na makaga gũkũerewa kana magakũerewa no we kĩrĩa ũraigua Roho Mũtheru thĩinĩ waku akĩaria ndũkanetĩkĩre gũcucacucwo kana kũigwo thĩ. Rũgama wega na wĩtĩkio ũtungatĩre Ngai na rĩu Ngai wa muoyo wa mũrathime, Ngai wa muoyo amwĩke wega. No kũhoya tũkũhoya na nĩgetha tũhinge cũũ itũ na Ngai nĩ ekũmũrathima. Kai tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ amũkĩra ũgoci rũcinĩ rũrũ rwega na hwaĩ-inĩ kũrĩa arĩa marĩ hwaĩ-inĩ twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ nĩ watuongerera wĩtĩkio. Mwathani tũkwenda kũrũgama na wĩtĩkio, tũkwenda gũkũgocithia, tũkwenda gũgũtĩithia. Mwathani harĩa tũngĩkorwo tũnyihanyihĩirwo nĩ watũihũrĩrĩria na nĩ twamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndahoera thikĩrĩria kwothe kũrĩa marĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkio nĩguo ndege ĩrĩa ĩrĩtwambatia matu-inĩ na no nginya tũgĩe na kũrũmia wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maremetwo Baba moe kĩndayaya ũmakinyie kĩwango kĩrĩa mekũhota Ngai wa matu-inĩ gũgũtungatĩra na kũrũgama na njĩra ya wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya gũkwenda ithuĩ na indo citũ Mwathani nĩgetha tũhote gũgũtungatĩra. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bye bye. Tusemanie Sunday kwendini wa Ngai o haha mĩtandao-inĩ ĩno itũ ya Pacific Waves. Bye bye. Pacific Waves TV. Menyuge na neta Shiaraya Pacific Waves. Pacific Waves TV. Pacific Waves TV.